tigane kindu tha igikinya kenda na nuthu ri ndaigua ho tutwa ho papa metongo mathaa maikiria nyoni mau mathaa mau maikiria nyoni hau ongenagiria muno tondu gikuyu ni unyitaga uria kegiriire ni umenyaga hiyo masaa ya inyama za ndege ikiria nyoni jamani haro yuma kuria kiharo we kabe fuda fuda kuringa waka batabondo papa why kwa pasambo la kenda gugikia mwoneria fuda kiguria ngori gotuno twaria fuda na iwe ni cio cienyewe ni haro guci hao cimana kamucemanio ndacithone thurire ni cuthire ndegaciricaine ndona haumana kamucemanio ga fuda kindu ithathatu uguo ciaga kuiguana riu ni ngugua ho papa papa uno matake hindi yo ekarigwe kaharaga no kuru no gwe cia he fuda cigukite ageni a fuda ici tor fuda icio ngeindina memory na cimenya wega rucini cigucerete tandu uria andu maceragira aria angi yes haya gwitu ni kuri maundu mau haya nduguno yo no ngikiona ng'ombe cia kiria ng'ombe cia girigiri cioke tukana na ng'ombe cia gwitu cire cioke nginya mburi ici itire ro nguku nguku kona nguku cia kuu thuguno ine kwa magana na gwitu karia story uguo no kuna na story cikagota na mitwe ding hwaine ukaga nguku icio na gutire mundu ukunegena ati nguku ciake ni irorire koguo nitakuga ciguke cicoka ciacoka urumwe uria ukoragwo na andu thuguno iri ni urumwe uthomithitie nginya mahiu makorwo na urumwe angikorwo nginya huko mugunda gwakwa ni kwenja igathie gwa gicinga ri na hwaine ri ni ikia gwa gicinga ni ikia handu wacoka kona ningi muthenya ungi ikitie na gwakwa kuguo ni hukwe ori cititire ikara ciamwe igacerera huko cia kuria na hindi ona cio cia kuria igacerera huko ciako the living as a family yes urumo mwega muno ni family thuguno ipasi uikarite kona ningi kona kanu gaka ndakonete hai hetu no gutukaga guto ne kwetu no gutuigana ona hari uguo wokite kuingira kuoya njira ya guikuruka lanet ni kwetu no gutuigana ona ukona kanu thuguno ini kwetu no tuona ukona kanu gaka godia konete kiundu haria raneti kiundu kanu gaka tikageni ukona kanu gaka kena familia very familiar no gwitore oiguano wa nyamu na mahiu na andu ithu ni tuthomithetie na niko tuga andu maikae na urumwe tondu ndo mena urumwe matingiganuka na nikiona nginya mahiu namo magathoma ndeto iriku no hau tiyo tukiuma tumafunda ici cia ya kambe papa ni kuringana haya ukaigua funda yo why no acio ndo ndo ngitomira kamwira njukite na guku hitukire haria nyone funda ndacuthiria funda uguo kuguo na ndukomete ndona itire na uru tikomete ndona funda itire na uru no ndona funda imwe ri irugamite uguo ri ikinunuha tarigwa funda no ri oima ikorwo ina kiria ni nguthe uru ikinunuha kandi kikiru nayo no ona kinunuha ndaigua ni njanjamuku tone kugekia kaguru kamwe gacokia kagaekia kaguru kangi gacokia tinguraru no ndona tene kejambe ndemehutie haha thithi ndiwe kai na temperature uigwe tare hiyo njigwe kandi hiyo mwiri ndio ngihio ni ukumenya mwino ni ndwaru gwitu turanaga uguo aya gwitu turanaga uguo ona tari mundu agitwara thibitari ri ukiona nginya mburi ya kuigirira kaguru igwe kana wi muhiu no tiga ithio kurora nyamu ona nguku kumite thutha igakuigirira gathagu engio no gitwara thibitari caring igwe kana wi muhiu na maundu mothe ni kwamba kuroria temperature no ndigo ci hena kanyamu kararora ndio wa covid no ndigo kundirike nyita koguo ri ni ithio tungirana nako kau gakuhutithio guo gakurorithio guo ndathira haria thithini ndaigirira funda wow very caring
Ndaigua nyamura ndĩ na ũru mwĩrĩ. Nyamura nĩ njega. No rĩu menya kana thakame no menye ũrĩa hana rĩ. Kana rauma ĩngĩ maniũrũ-inĩ rĩ. Reke thakame no ndute ngacibũ ĩ. Ndĩmĩrihũre wega ndĩmĩhure wega. Mr. Veterinary. Yes. Nĩona kana he kuma thakame ĩngĩ. Ngĩthiĩ kũigĩrĩra ngacibũ ũguo rĩ. Gaka kamundu. Kamundu gaka thitie gaka. Ai handu ha funda kaba tumenye uria thuguno times yana. Muthikiriria ri na funda ri ungicagura ki. Kaba muthikiriria every day. Yes. Ndahurie ngatheti ihenya. Thiuka haha mbere. Page 1. Haka ndiko ngatheti no thuguno express. Wathi we atia. Kamundu ka ngatheti ndiko kanengera. Na hindi gagwite na mutumia wake ndagwire kahikanirie. Ni icio nduru rahe. Kana mutumia. No ngohete baby top. Arogamete hau niguo thoma ngatheti macoke nayo makanengere aria angi mathome. Tukorwo na ngatheti iyo? Imwe. Hiyo ka page ya mbere. Iyo ni family njega. Gutire karenge. Kana kanyondore. Gagathukira thoko eno ri. Ngumwakira thoko ihana hutu na susi. Kwagira. Gavana Nyorori. Kuria andu acoko mujinga. Matire guthokagira andu kuria ngari-ini riu. Ne riu matu gutengeria andu. Riu wona mabika. Riu na makirwo hari umutito-ini coko mujinga. Mena ga shed. Mathondekerwo mathondeka shedi. Coka nyamu ya mbo hau. Aya. Thoko kwagira. Gutire kanyamo na kega gabutha ku. Ona kanyondore kana karenge. Hiyo kana ha thutha. Bathikizangira kanyondore ni gatwe. Kanyondore ri. Nduru wale kanyondore. Acha. Ni gacungwa keho. Tika gacungwa gatunda keho. Nika karakuhiriria riri. Nika karakuhiriria ni ta kababai kanini. No ni kahinju. Gatire na irio. Nikaime irio. Gagacoka gakegucia. Reka tuge riri. Saizi yako ri. Korwo tukorwo ithuothe twi matunda ri. Korwo guku ithuothe twi matunda ri. Ni ta gathaia. Akaimo irio. Agacoka agatheuka. Digo thoma ngatheti iyo ringi. Jatuoya na mbeca. Nĩ ma mwanya.